Thengi muno ntwacokeria turathi na mbere gutherũka tabareka gutherũka kuma kumushi munene wa Kĩyũ TV nyingĩtwo Mwangi wa Mũnũku na ndina ngarana etagwo Mwangi Magnet no akiuga marĩtwa mau nĩ MMM nĩcio cikĩrĩ gũkũ thĩinĩ wa studio mũthenya wa ũmũthĩ na tũrarĩrĩria maũndũ ma bata mũno ũrĩa gũkorwo ũkĩhũthĩra thimũ ĩyo yaku ũtũraga nayo handũ ha kũhũthĩra irumi kana mucene ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wa Facebook njigua andũ makĩciĩta mehemehe na nĩgĩciĩtĩkaga ũguo tondũ maũndũ mangĩ makoragwo kũu matikĩrĩ ma kanitha no tũrakiuga no ũkorwo ũkĩhũthĩra social media yaku korwo ũgĩka maũndũ mangĩgũteithia kana mangĩtũma ũiguage atĩ wĩka ũndũ ũrĩa wekaga bata thutha wa gũteithia mũndũ ũngĩ na mũno makĩria mũthĩ tũraria ũhoro wa gũteithia mwana wa ndigwa ũyũ nĩ mũndũ thĩinĩ wa children's home na ũririkane ciana citikoragwo na manyina na aciari no mũndũ ũkorwo wĩrutĩire agaciteithia na ũngĩoya ikinya rĩu rĩa kũmũteithia kana gũteithia mwana ta ũcio Ngai no wa mwena wa kũrathime na ti kũnja ndĩrahunjia nĩ ũhoro mwega ndĩrakũhe na Mwangi Magnet ngakira atĩrĩrĩ ũkĩambĩrĩria rĩ no anjĩra kwanja wethera wega mũno tondũ andũ aingĩ mendaga kuga rĩrĩ atĩ mũndũ akĩambĩrĩria korwo nĩ acemania challenges kana twina gũkũnja twendaga kũigua tu kuona kĩndũ kĩgacĩru tũtiendaga kũmenya harĩa kĩndũ kĩu kĩoimire na twakĩigua atĩ ona thĩinĩ thutha wa andũ gũkorwo magĩthiĩ nginya 22 andũ arĩa warĩ nao group-inĩ nĩmacokire makĩongerera kana magĩkũnyitana mbaru na njĩra yarĩ njega mũno no muoroto waku mũnene rĩ ikira tuta mission ni ũrĩkũ ũkĩambia wamita charity ambassadors in Kenya muoroto munene ni ũrĩkũ nĩ kĩũria kĩega Mr. Mwangi wona ndarĩkia gũthiĩ children home ĩyo ya St. Bernardos Ngai nĩ acokire akĩndathima tũgĩthiĩ ngĩĩtagwo tumshangilie mtoto wa Africa ĩkũrĩa ũguo kijiji-inĩ Kangemi Bernardos St. Bernardos ĩhaha ũguo Wilson Airport Lang'ata Road wona twarĩkia gũthiĩ kũndũ kũu rĩ nĩ twacokire andũ makĩkenio nĩ rĩciria rĩu makĩnjĩra tũthiĩ kũngĩ nĩ twacokire tũgĩthiĩ children home ĩngĩ ĩkũrĩa Salams Kangemi na tũgĩthiĩ Gĩkabete wona twarĩkia gũthiĩ children home ici rĩ harĩ ũndũ ndarĩkirie kuona reke njũrie reke nyambe gũtinia na mĩario tondũ kandũ kũrũmĩrĩra tondũ uga harĩa no agĩtwe harĩa mwambĩrĩirie ya mbere mokwana ite mahe kũhe indo cia ngiri magana mahe na indo cia ngiri magana merĩ ya na tarige tandega na uguo ũndũ wa kũgegania nĩ atĩ children home dauma ya mbere niĩ nĩ ndakuĩte ngoro tondũ rĩu niĩ ndathi kũmobilize rĩ nĩ kũrĩ andũ aiguaga no nĩ marakũhũra nĩ makũringa wakauga ũnenda gũthondeka mbeca na ciana cia ndigwa ngĩmera gũtirĩ mũndũ niĩ ndĩretia kĩndũ group ĩno twatua gũthiĩ tũkwĩraga kĩu ũrenda kũhe mwana wa ndigwa we ũke nakĩo we wĩheanĩre aya nĩ Akenya nĩ ũramamenya Mwangi koguo twatua gũthiĩ handũ rĩ mũndũ nĩ erehere kĩndũ kĩu eheanĩre koguo rĩta rĩa mbere rĩ kuri ndo marigirwo ingĩhota atia gwĩka igongona ta rĩu tondũ kwarĩ group ingĩ cia social media ciahũrire tondũ andũ ao nĩ mokĩte group-inĩ itũ koguo rĩrĩa monire members yao nĩ moka gwakwa rĩ na twathiĩ gũteithia ciana cia ndigwa nĩ mambire kũhũra niĩ nĩ ndaiguire ndakua ngoro no ngĩona ndĩrahũrwo na nĩ ũndũ wa Ngai ndĩreka no andũ arĩa ndarĩ nao rĩ makĩnjĩkĩra hinya makĩnjĩra tiga kũmaka mũtarĩ na matunda kwĩragwo atĩa wĩkagĩria mahiga na ihe tũgĩthiĩ na mbere wona twathiĩ ya kerĩ ĩyo yetagwo tumshangilie mtoto wa Africa rĩ andũ nĩ mokire aingĩ biũ kũ twathire bathi 6 okay nekio ngoda no kau ono bado kuna kumenya mundu akurite kuma kana kile kikurite kuma na rukia bathi twacokaniria andũ acio othe reke ngwĩre ũndũ wa kũmakania na gũtirĩ mũndũ ũrĩhaga ngari wona twatua gũthiĩ event citũ wero wisas kana andũ arĩa ũngiuga mangĩgũteithia endi mwega niĩ ndĩmeraga tũrenda kĩna na kĩna na kĩna mũndũ akerutĩra kĩrĩa nakĩo tũkĩheo bathi 6 nĩ andũ na kĩrĩa tũkũrĩa tũkerutĩra wona twatua gũthiĩ kũndũ kũu rĩ tũkaruga irio tũkarĩanĩra na twana tũrĩa wona twarĩanĩra rĩ icio mbeca nĩ ithuĩ tũrutaga andũ a social media na ndigũkwĩra ũrute gĩkĩ kana gĩkĩ nĩ nda post rĩ kana ndamera rĩ mũndũ akerutĩra ũngĩ akerutĩra matumbĩ ũngĩ akerutĩra nyama ũngĩ akerutĩra mũcere kuri mũndũ ndakĩrĩ na mbeca nĩ tũkwĩraga ũke ũkaruga kana ngo nĩ ũkũhota gũkenia twana tũu wona woka twacamania hamwe rĩ tũgekĩra rwĩmbo rwega tũkaina na twana tũrĩa tũgatuĩka twa gũkena koguo hĩndĩ twathire shangilia mtoto wa Africa rĩ twathire bathi 6 tũgĩcoka ningĩ tũkĩbanga igongona oro rĩngĩ tũgĩthiĩ Kabete children home kũu nakuo twathire bathi 10 twathire bathi 10 yacio nĩ maingĩha hau no nĩ werete kwa ngoro nĩ ndakuĩte ngoro tondũ rĩu yakora social media nĩ ũtũmirwo nginya ka message we mkora na ndũrĩ mũndũ ũtunyĩte
na mundu wathi kumucokeria message ukora ni akublock no Kenya matikorio niguo bisa waki riu wa gatatu niguo mwathi bathi 10 tugithi bathi 10 hindi ni makoriko riu ni 2017 riu tukiona riu ningi twathiaga mwaka maita mere tukiona ni twithia December tukahetwa na tureirio kwa mbere twathiite twakorire ciana iria abandoned itetwo tukihutia muno guku kungi tugithi tugikora street children na ciana ici kijijine itiganiirio abandoned mundu ateirwo na street boys na girls aria ma molested ndi uri ingiuga makoretwo makihamo kimwiri tugithi tukimateithia Bona twarikia ku twathi cafeteria o children home yothe tuthiaga ni tukoraga ina needs tofauti na ile ingi ni twacokire tukiuma hau tugithie kundu gwitagwo Makimei eguko Kiambu na ku Ngai no atuteithirie na tugithie andu aingi bona twathie andu aingi ri ni tuhotire kuhetwa na tumwihoko na irio na tugikora ginya kwina twana turwaru tugikimateithia haria tungiakihotire bona toma hau twacokire tugithie SOS ino eburuburu na kuku tugikora ciana cina mabataro mangi na mo tugituika akumatungata na kuma hindi yo ri ngurubu ndiri acoka nathi mathia makiongererekaga riu ri ukiambiriria muno twari tu kumahe irio gucoka githio ikora ri wihi andu mena mabataro mangitiga irio tu nima tondu tukiambiriria ri twambiririe tuthi tuhe andu ari irio tondu no amenya mundu ethwaga haria egwikinyira koguo tutingiathire kwira andu amarihire ciana school fees na ona o mena mathina ma school fees koguo nikire ndambiririe kiria ndaiguire Ngai ekira kiugo kia Ngai kiugaga mundu wothe ogayanaga irio ciake na muthini ni arathimagwo koguo ndamerire atiriri ukai tugathi tukahe ciana iria mutu nigetha marie turathimwo koguo indo iria twaheanaga ni cia kuria no ru tuthiangite ri ni ndonire na mwathi mwamahe irio ri murakora ciana ingi cina mathina ma githomo mugakora ingi itiri na nguo na mugakora nginya ciana ingi ni iranindi wendo tugutaru children home ingi twanathie uthiaga andu makoga children home yo ni ta itonga makarega guthi gucerera ciana iria no na wathi kwe mwana uria ugakora gutire mundu umuceragira mundu cio ni aranindi kindu tureka psycho support mundu cio ni arenda nginya wendo koguo ni twathire tugikorwo na to irio tuirenda ka children home ciana ici cina mabataro mangi maranindi kutuika addressed koguo tuthia tugateithia tukamahe irio no haria twahota oha hanini tuthire na hinya ucio ri tukamateithĩrĩria hanini na kiria twina kio ndeto ya kuhutia mundu tondu kwa jino he andu agweta itera ona ni tera idire uguo ati ya kundu andu matathia tondu eciria gukuni cina citonga kana ni cigitwo ga ciana icio niguo no igakorwo at the end of the day mundu tu ndakoragio ni irio na ukorwo ikarite wega ni abataraga mundu ramuonia wendo niguo ciana ici ukoretwo ta kuwa riri ni ukoraga ta mwana twacio ri thina wake munene ukorwo wiriko ni akihunite ni ikarite wega relationship yake na andu ri ihana ati kana muno tondu miaka itatu uyu miaka itatu ni miega kana ni meigano ya gukorwo ni uragithuma tondu tuigana ona thina wa muno munene ukorwo wiriko ati riu ni ahunire ri ikarite wega no ndari na wendo gutire mundu ramuonia wendo uria abati mwiroreri he undu mwingi wenda gukwira mwana wothe ukoragwo a children home ni akoragwo agite wendo wa baba wao kana wa mamu wao kwe mwana wa children home ni araria na ni aranywa no mwana uyu ri ni araga kira gwitaga motherly love koguo kana karia gathi gakuona ngo ni ta we Mr Mwangiri gakona father figure ni kaiguaga wega ona ni ukoraga tungi ni turagwita dad tungi ni turagwita mom wona wage ihinda na kwatinda mugithaka kuguo ugakonia wendo nuonaga ngoro yako ni yakena tondu kuri andu mathiaga magakona wrong perception kana meciria moru makona ta children home ithondeketwo wega ithaka makona no ko kwina sponsor maramateithia makona kundu kuu tutingithi no nyende gukwira mwiroreri ni wega guthie guterera twana tu tondu na ni turanindi wendo koguo ciana icio ri no iranindi motherly love ona ni ukoraga tungi ni kurira turarira mukiuma kundu kou ni karakura mumeniacha ugakira asa tutakuja gakura enda ukuje tondu ni karenda motherly love ni kuonaga andu angi magita na mam koguo ciana icio no iranindi wendo andu mamenye au no wega utiterithia atitiende ciothe ni kiroruta muko niguo he kindu kiruta ngoro na ikorwo giteithia kana ko muno makiria nima no njuge tondu wathi ugakora twana tungi karenda mwarie igakwire uria kareciria kioneki gya konekiriku koguo mwana uri ari no kona nduri na mbeca cia kuhe mwana ucio no uthie umuhoere kana umwaririe umwike counseling kana umuhe hope tu ni thia kundu kungi kona kana kuno akoria tiriri ungikenda gutuika ki gagakwira ngenda gutuika pilot au
makira we ni ugatwarithia ndege we ona ni ukanguaga kana ka wakahe mwihoko ri ni gakenaga koguo kumiriria mwana ucio ri no gutemaga itemi Mr. Mwangi ati urenda kuga ciana ici nacio ni fataraga mendas na mundu uikara thia thikiria ati mami tu na baba ni maturagi ukenda gutweka ki kana muthenya waku watinda ate ciana ici ri makire na mara marora kuria no mati division no mahoto kuma that individual connection ati o mwana ena mundu raika nake thi kumwenya mwana urathi na mbere atia kauni gaundu mara makorogo mwa ifatara kiu ni kindu marafatara Kenya matoi matingimenya utangithi children home turutarua ngo ni mwana uyu ri ni arathie cukuru na yangi akaigwa kiuga daddy alininunuria mam alininunuria mam alinipeleka outing mwana uyu agacoka agakora mundu ria mena ke children home ri aretwo mamu ni yothe na timo kingu ni aramenya gutiri mami ungikona twana tofauti hamwe koguo ni iguaga atiriri ni rinda mundu ramuhe wendo special na attention yake wiki koguo riri athia kuona ri ahuthagira ihinda riu ona no tuthie children home inge ona twana thie tarore ukuona mbica-ini haha ukuona mwana ucio ri aritiriire mundu umwe arenda matinde nake aigwe ni aheo wendo ewe wiki koguo ciana icio ni irabatara wendo ati to besha aca ritajira tiriri ni tori mugithiangite wathi wacerera mwana ari kana wathi gukuri muigwa impact ni muigwa ni impact ri ku monete na muigwa gatatenyu iruta ruwe ucokaregia ndo after that muigwa gatia wabere ni genete muno ni undu wa kuhingia wendi wa Ngai kiugo kia Ngai kiuga thini wa Jakubu 1:27 dini ria Ngai endete ni akurora ciana cia ngoriai na tumia ndigwa hindira wathi wakora kana karia wakahe wendo mundu ni iguaga wega ukona we ni waheana kiria wina kio ningi ugacoka ugakena ukona atiriri mwana uyu ni angi ararira turutarwa ngo ni ta children home ri mwana ucio ndari na murori we Mr. Mwangi na we urerorera inyu ni nyugo ni guteithia mwana ucio koguo mwana ucio ni angi ararira tundu thini wa children home icio ri ona ringi ni makoragwo na sponsor agakinya handu akauga ndeko mateithia ni aga mbeca koguo mundu ucio ri ngwiciona ona ngi makihoerwo teithio kinya ngari-ini na no cithie ciage koguo ri twathi handu ri tuona ni twahe ciana icio irio mweri umwe ri ni tukenaga na akiungiagoka mweri ungi akamateithia o miaka igithiaga ri ungiagoka akamarihira githomo ungiagoka akamathondekera akamahe kindu ta nguo koguo impact tukoragwo nayo ri ni kuona ni twahingia mahitaji ma mwana ucio uri ithui tungihota no nyira kumenya tiga weri personally andira muthiaga na uri mundu ni onaga ati mundu ucio neigwa kana ukona mundu ni ahutio ni ndeto yo ni move ukiuria kana okay reke juhuthire tukigwa kiu ati ni move ukiuria we urecidagia kana mundu tani ithari ndathie ri ati no thia hau ku ndeto ihutio ukiuria ndirecidagia undu ucio ni ndiwonete mwiroreri taru turathiite May 1 kuria Kagundo Machakos etagwo Horek Children Home ikoragwo na twana twa HIV riria twathire kundu ku andu acio monaga mwana ucio herothe ni uria kigitwo wega no riria rekirie kuina na kuga maria arahitukira ri andu mambiriirie kurira makibiri kurira makiuga kumbe kwiciana na ta ici igeragira maundu ta maya rimwe ni tuthiaga children home ukona mundu ndarawe uhoro wa guteithia children home ukona nginya neuga musara uria arathukuma ri o mwisho wa mweri ni ariceragira children home haria hakuhi nake nigetha amateithie koguo twarikia guthie ri ona ningenete tondu ni urakora andu angi ni mathondekete group kuma group ini ino ukaigwa mundu akiuga ni ndanjiriirie group ino ndona mathina maria marahitukirwo ni ciana ire ici koguo ri ciana ici waciteithia ni ukoraga andu angi ni mathi matuika enlightened kana muona mathina maria mageragira tondu ni tuheaga ciana ici ihinda cikeyaria ukaigwa mwana uyu akiuga atwikire orphan ni mamu wao wakuire tondu ta kindu kimwe gitumite ciana ici twike orphan ni ta murimu wa HIV tondu mamu wao ni akua na baba wao ni akua agatwaro children home koguo mwana wathi eyaria maria arahitukira ri akinyaga handu akahutia ngoro cia andu ukaigwa nake director ni ni mendaga githomo koguo andu ni marathi mahutitio no kuona ni marateithia thank you muno reke tumbe twikirie iro ni ndeto irahutia andu niguo na tugicokereria ri kwenda ujire atiriri we ta na ikundi na ona ciana ici ni challenge ile kukoragwo ikihitukira na we utanyoru muthiaga kuo ri ni mathina mari kumona kana ona inyu mwenye mukorwo mukihitukira inyu murabanga maundu maya twacokereria miroreri reke twambe twikirie o ringi twina Mwangi Magnet na ndakwira o ringi ati tutirareria ndito cia wini umuthi twarenia kaundu ka mwanya kaundu gafata ati
riria wikarita ukiria na ukinywa ukaririkana he mwana wi handu utamenya kana hoine ni ariria ona amenya kana muthi kana ona aria ndari sure rucio ni akaria tondu akoragwo ehokete ati mwendi wega mumina njira ni aguka amurore na ritho ria thamwe kindu angiria angihumba niguo nake kana naguo kana kau gakorwo smile takana kau wina ko gwako ketombe twikini tucokereria thutha wa kahinda tari show.